muno makiria hwaine wa muthi ni ndakugeithia mwirori wa Njata TV odumwe na Njata FM ni twarikia gukinya thiini wa tabarira iria twendete muno mitugo na unduire wa Mugikuyu na ni ngatho muno makiria ino ni tabarira iria tugunaga muno makiria na iria itwakite muno na tukemenya maundu megie unduire witu wa Ugikuyu na gacokirie nge witu ngatho ni tondu wa gutuhe mweke ungi tuke nigetha tukiunanire njungwa thiini wa tabarira ino ni njitagwo Gikuyu Kairo ni ndi wa maitha na kiwa maitha ni wa muriu kuma kuria kwa Mbui abari ya Mbu na magithike othe handu maruma na ye wa maitha maitu kigithike wi kuria Njoro Mukungugu angikorwo hihi ni urakirorera kana ugathikiriria tabarira ino na ni ngatho muno makiria ni ndikwenda kuria mathaa ma tabarira ino ngigitambũrũkia haha gwenda nengere mutarani witu nigetha tugeithie amu ni njui kirira kiria twina kio muthenya wa umuthi ni mugigietereire muno na njira nene muno uguo ni wega ukioeka muna karatathi agicani nigetha ugicane ngwiraga kana mutarani witu atwiraga ni wega ugicana maandiko macio kana uhoro ucio nigetha ugakiiga nawe ukigie na umenyo ucio na muthenya wa rucio no ukorwo ona wina umenyo ucio reke ndimunengere kanya gaka tugeithie atwire kiumia kigima akoretwo hana atia nigetha tugithie na mbere na tabarira ya muthenya wa umuthi ndukiri na thayu ni ndi na thayu Kairo ndi ndeithitio ni mwene nyaga ni muthikiriria na mwiroreri ni ndakugeithia gwenda kuya kanya gaka ona ni ngwendere ngeithi cia thayu ni njitagwo Gitau na wa mathu ndi muithie ni wa mbere ya Njano na ndi muihwa na Abui abari ya Mbu ndi Mwangi ciara ni Maina kaciarirwo kuria Rari gatamayo ga thamaki no ndikiri muturi wa Kiambu ndi ndungata ya ruriri no muthenya ni njuga ni thayu ina ni thayu muno makiria ni ndu wa uyuka na ndikwe kana we no wacemania na mbura ugiuka kindu kiria ndatungana nakio kinene muno ni jamu kumo haria Kiambu haria Kisti hena jamu nene muno igoka ithiukite nyitanite uguo oginya haria hegwitwo thi Ndegua ukanigitwa kinya haria Kiambu ningi kanyita no Ngai no mwega tondu twahota gukimiruga ni ndacemania na mbura ndikwe kana yuro guku Nairobi ndacemania na mbura nene muno umuthi ni thiurukite thiurukangite mbura ni nene ona kugwitwo Rari mbura ni nene umuthi ni thiurukangite mbura ikuo na ningwihoka mwene nyaga no kai kura gwitu tutina mitiganda gikeno ku ndatiga Kiambu gutire mbura mbura iguku ni kiurite ni ngatho ni tondu wa guguka nigetha tugethie na mbere na kirira mukire ngatho cia andu aingi muno ni mahurire thimu na makaria na ni kiumia kiu na magakinjira ira muithie gani ni ngatho ni tondu wa kirira kiu aruka gutuhe Kiamiru na magakinjira maikarite thio na thaici andu aingi muno maikarite thio nigetha magithikiririe uhati wa Miruru kana Kiamiru na andu ni akenu na njira nguhi ni akenu muno tondu wa tabarira ino ona kirira ogyo tekiro tuheya ne Ngai wa mbere ingenda kwamba kuoya kanya gaka njambe njokerie mwene nyaga ngatho muno makiria ni tondu nginyoro na wa gutuhe kanya gaka Kairo Ngai ni mwega na ni mwihokeku tondu ndari hindi ekaga undu wake utari na gitumi umuthi ni njaritie na andu na kuma hindi o thiini wa tabarira twagire nayo kiumia kiu kirathirire ni ndunganite na andu aingi na wona ndatungana na andu acio magakinjwira ni turahutirie haria ho he mutungatiri tuma nake na ajira riu ni hindi twahutie haria we aturagetereire na riu koguo ingihoya mwene nyaga atuhotithie ona ithue tuthie tuthika hora na nigetha utigirire ati ni twahota kuharukia kaundu karia gothe gakoretwo gaithumbura andu tondu kiuria giki kia Miruru gituraga kiuritio uguo ni kuga muthenya wa umuthi no nyende tuthi na mbere no ria twaugire na tuguthie na mbere o uria Ngai egutuhotithia na nigetha tuhote guthathaura uhoro ucio hindi wengine twathire wega na tukirora uhoro wigi muthuri kuririkana tukiona muthuri na uigiririki wake uhatire-ini tukirora kigongona mugongoni tukiona ni ndurumeria kuhatana ya hataniki na nitwamenyire maundu maingi muno na tugikinyia ni kuririkana tugikinyia ati ni tuguka guthie na mbere o hau topiki-ini ya uhati wa Miruru kiumia kiu kingi kirathirire muthenya wa kana ta wa umuthi
twaririe horo wa magongona ma mucii na tukihutia igongona ria kuhata miruru thiini wa igongona riu ni twahutirie handu hegwitwo uhoro wa igongona na nikio ndauga twahutirie igongona ria kuhata miruru na tugikiuga thiini wa igongona ria kuhata miruru tukuhata na ndurume tutikuhata na ndurume ndamita ndurume ya igongona itagwo ni Gikuyu ngoima ndahuthira ruthiomi ru tondu andu aingi muno wona wamita ngoima andu ona matimenyaga niki kuguo ni wega kuga tondu tutire haha nigetha tuiguike tari insha kana composition turandika ya Gikuyu ati nigetha wikire musamiati muingi muno kindu kira kina bata ni gutariria mundu nigetha akurane koguo kiria gikuruta ni ndurume ya kuhata miruru wona twacoka wona twaingira thiini wa party wengi ni ngutariria muthikiriria niki gitumaga ndurume ihate na ng'ondu kana mwate ikakorwo itingihata na ntukuruthiriria tuone tungihata na mwate handu ha kuhata na ndurume ri niki kingithie na mbere kuguo maundu ma muthemba ucio ntukuruthiriria kuma hau ni twaririe uhoro wa kindu gigwitwo kigongona tondu tuga ni igongona ni giko kiria gigwikika tukiaria uhoro wa kigongona na ona twaria uhoro wa kigongona tugikiuga ati nyumba ya mutumia niyo kigongona na hau niho hagwatirwo ni thahu hindi iria muiritu agiriire mwana kwao na ni twa gicokire kumanagia na hau tukiaria uhoro wa ati igongona riu rikuburiwe kuhinyirwo ha na maundu maria mothe gucoka ikwo kumanagia na hau ni twaririe tukiaria uhoro wa ati muruti wa igongona ni ithe wa muiritu uria ithe wa muiritu uria niwe muruti wa igongona na riu ona twauga niwe muruti wa igongona ri he maundu ingenda tuhutie muthenya wa umuthi maundu maria ingenda tuhutie muthenya wa umuthi ri megie mitaratara to tutirathie the fine details no ona tugikarihaga no horo wigie magongona horo wigie miruru wona andu mare mane gutaukirwo then gutiri igongona rirutagwo undu wa mbere kindu kiria twagirire gukorwo tukiuga twagirire muthenya wa umuthi turie niki gitumaga miruru ihatwo niki gitumaga miruru ihatwo na mbere ya tugite niki gitumaga miruru ihatwo ri tareke tuke turania atiriri tondu twarikanira ati kigongona kana igongona riria rikurutwo ria kuhata miruru rikurutwo kigongona iguru kana gikurutirwo nyumba ya nyina wa muiritu uyu ri then tareke tuke turania atiriri inake muiritu angikorwo ni areikaria ri rigi ni areikaria Nairobi kana kuria kungi ari hindi onake angigia mwana akiikaragia ri na ni umagarite ri rigi no kwe America rigi no kwe Nairobi na kwao ni Murang'a kana kuria kungi ri angigia mwana we ni akahatirwo miruru then uguo nigetha tuhote gukurana maundu maya mothe ri riu reke tuke tuigire gitumi kiria gitumaga miruru ihatwo kana muiritu ahatagirwo miruru yes ahatagirwo miruru niki muiritu ahatagirwo miruru na nyambe mbere yaku guguo njuge nyumba ya Mugikuyu wona wahituka rurine karugiri karage kagirwo haha uguo to ni hari na githaku ugakiagarara ugakirige niguo murango waikora ruri ni karugiri kau ke hau gakoragwo gathondeketwo na miaturo uguo ati wija ndungiona mwaki wija ndungiona mundura wi haria kuguo gathondeketwo na njira special ati mwena wa na thiini wako ni wa gutirania ngo kumanagia na hau uingire na guoko kuorio na ni hari kuingira na guoko kwa motho wona mundu wa wega igagira na guoko kuorio wona waingira na guoko kuorio koraga kibasha koima kibasha ugakora gicego ukoima gicego ugakora kiriri koima kiriri ugakora thegi wauma thegi ugathii ugakora uriro wa mutumia naguo ni uri na haria maguru-ini gaturaini na ni hari na miatu nigetha ukore kweru niguo uriganitie na guoko kwa motho niguo niyo njira iria ya guoko kwa motho iyo ya njira ya guoko kwa motho thiini wa mutaratara wa Mugikuyu
mutumia angianjiriria kwarunya ni kunyitwo ni ruo rwa kugia mwana gwetagwo atumia aria angi na gugakio mwaki riko riria ria mutumia uyu uragia mwana mutumia akigia mwana ndangirutwo atwarwo taru toria muthi turutaga andu tugatwara thibitari uguo agiagira o nyumba iyo yake oku nyumba iyo yake na utondu kugira nyumba iyo yake ri ni hari na philosophy ya Gikuyu ati nyumba imenyagwo muoyo ni undu wa mwaki uguo gugakio mwaki no ririkane mwaki uri urakio ri ndunakio mwaki warutwo nanja tondu mwaki ni kumbikwo ukumbikitwo agikorwo uma muhoru wona waibikwo riu ukaumbũrio nigetha ugakio aiko gutiuma noguo ugekirwo ngo na mutumia ihinda riu riothe akoretwe muritu ni haririirie undu wa muthemba uriku wa muthemba ucio o matura atumia ni makuranaga rukuru ria rurutaga mwaki uhuena tari maguta maitiriirio tau kura gwitu ni kuri miti ta micame mikuhakuha miti atukaga wega ati yekirwo riko guo ikuihuria nyumba yo theri uguo ona ngiko ni muthenya na riua ria kanite shangarara ria kanite kakarau no muhaka mwaki wakio mwaki wakio niki mwaki wakio ni tondu ni muoyo ni muoyo na hena muoyo mweru uroka muhuro wa riua riu hindi yo mwaki wona wakanari mutumia nake ona angikoro aumorere wake ri hagethwo miti thĩinĩ wa Gikuyu kwĩ mĩtĩ ĩrĩa yũĩkaine atĩ mĩtĩ ĩyo nĩ ya magongona kwa mũhiano mũtĩ ta mũthakwa mweru ũkarwo mũtĩ ta muondowe mĩtĩ ĩyo ĩ hinya mũingĩ mũno na ĩ magongona maingĩ mũno werutaga ĩrarwo harĩa kweru na ndũkariganĩrwo kweru niho haikaraga mbũri iria ithiaga rũru kuguo mbũri iria inyitaga ikarutwo hau angĩkorwo kuma ũtukũ either cingĩrio thingira kwa mũthuriwe kana itwarwo kwa mũiruwe no mbũri iria igathengio harĩa na hena gĩtũmi kĩrĩa ndatarĩirie gĩa gũtũma mbũri iria ithengio nĩ tondũ ona mũtumia ũrĩa naciara maciarĩro mau megũikara oro hau o ũguo mũtumia ũcio athie na arerwo hau ri nake mwari kungikinya ni eguciara ri o hau nyina areirwo ri noho nake ekwarirwo uguo ni kuga atiriri tiri uria wanyuire thakame ya guciara muiretu uyu ri kigongona-ini kiria geitikire thakame ya guciara muiretu uyu ri no kio nake aita o tiri ucio wanyuire thakame ri wanyua ningi thakame ya mwari uyu uguo tiri uyu ni wanyua thakame ya nyina na wanyua thakame ya mwari riu kuguo tiri ucio ni wanyitithania kigongona kia mwari na kia nyina na wona wanyitithania magongona ma uciari ma muiretu na ma nyina ri ugakirwo atiriri andu acio ni mathukanira thakame ni matukania thakame gugagikorwo ati thahu ucio wa miruru ri ni watiga kuoneka tari o undu wekika woneka tari mwana na nyina makoma na mundu murume omwe kiundu giki ri ukamenya ati hindira miruru irahatirwo muiretu ona muru wa nyina angithie gwikioni no akona miruru iyo uguo ni kuga miruru ndikoragwo wi thahu wina muiretu wiki ukoragwo wi thahu wina aria othe maciaritwo na mutumia uyu tondu kigongona giki gio ciarire ni giathahio ni mwari wa nyina wao na ori ona maciarirwo kigongona kiu uguo ni kuga mwana wa maitu atahatite miruru ri nie ndingihota kuga ati ndiri handu ndina kiuria tondu hindi ciothe ni ndiranduragwo miruru ya mwana wa maitu ona muciarirwo mwana uyu waciarwo haha ni muiretu uyu
ona kiareo bara-ini areo bara-ini no ni tuguka hau tuone niki kihuanikaga hindi ya mwana arega kuhatirwo meruru no undu uria ndiratariria ndagikeno ndiratariria atiriri meruru yahatwo niki uguo meruru ino ri yahatwo ni tondu riu ni kwagia na giko giekika na giko giki kiiganaine kiaragurwo na ungairi kiiganaine na muiritu na nyina gukorwo eri makomete na muthuri umwe na ni tondu wa gitumi kiu ri ni tondu wa gitumi kiu ri kiu nikio gitumi kiria gitumaga tuhuthire ndurume tondu wa ki igongona rira rirabatara kuhuthirwo ri na nigwira gutariria wega ni undu wa muthikiriria witu na mwirorerire ati ni tondu wa gukorwo ni kwagia thahu uyu ri thahu uyu wahuana otora tugia na thahu ungi urabatara kuhoroherio tondu twina terminology igiri gwe kuhorohia na gwe gutahikia kuhorohia no kuhoria reke tutige kuga kuhorohia nikuo kuhoria aca gwe kuhoria gwe kuhorohia na gwe gutahikia riu handirauga ni kuhorohia kuhorohia na githungu ni kuga a peace it is to make peace kuhorohia ni kuhorohia gwetha thayu yes tondu riu hari hatiri thayu wi thiini wa nyumba iyo na ni wona hatiri thayu ni tondu bari na muiritu waciarira riko ri ona aria nyina ri ona andu aya ngiri othe niohe ni giko kiria kia mwana wa nyina wao na kuoguo ri riu ni iguru ria muthuri we mwene kigongona giki acokie ringi niguo rithi wa kigongona giake niguo kigongona kia muka tondu ni kiuriirwo ni riri wakio na kia giko guo ri ndangithie na mwati niguo tondu mwati ndungihorohia gutiri handu orona hamwe thiini wa gikuyu mwati uhorohagia mwati ni kuhoria uhoragia hena nguciru no wona mwati ni wa kuhoria niguo kana gutahikia no ndungihorohia na haha tutirenda kuhoria turenda kuhorohia ni twara wana riu kiu nikio giatuma tuhuthire ndurume twaga kuhuthira mwati now at the same time tutingihuthira thenge tondu mundu no orie niki giatuma twaga kuhuthira thenge niki ni tondu thenge niri tatha muhio niguo niri tatha muhio na thiini wa classification ya thengeri ona itatha ucio muhio ri tugaga atia bado thiini wa thenge ati horohio ya thengeri horohio ya thenge ndiri tiniko uguo ni undu mwena kuga atiriri ati ona mwanina marakara mari ari ndingihoria ndingikiria ndegekiria thiini wa rankings ya horohio ri ndurume kana mwiro ciaro rwa ng'ondu thiini wa ranking ya horohio iguru irigithanitio na thenge wona gwatuika ni kuhoroheria bara nigetha ruciaro rutikaninwo hau niho tuhuthagira thenge na no igwe ni twekira kiugo nigetha ruciaro rutikaninwo tondu thenge ona ingikorwo iri hakure iri ona hinya waguo wa kuhaica ona yaga hinya wa guciara iri ona hinya wa kuhaica riu ngwiciria nginyanagia na hau ni twahota gutariria niki gitumaga meruru ihatwo now reke riu tuke handu hangi hinde mwiritu ucio auma hari akiririri he maundu egwitikiritio na he maundu ategwitikiritio gatagati-ini ka maundu maria egwitikiritio ri ni egwitikiritio ati no moke na mwanake ona nyina ari kuu ri marare na mwanake hau thiini wa kiriri marare na mwanake handu hariku kiria twitaga na gikuyu ngweko nona kiriri giki kia airetu nyoka yes na nikio kiriri gitia hirigagwo gigakinyio muico kia hirigagwo gigakinyio nuthu ati ona mundu wina njari no ahote ku access no ahote gukinyira no ahote kuona na thiini uguo ri he maundu mamwe etikiritio gwika ta kurehe
hau na undu ucio areka nduri hitho niguo aciari ni moi nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tũthiĩte wega nĩ kĩrĩra kĩa ũhoro wĩgiĩ kũhata mĩruru igongona rĩa kũhata mĩruru tũrakorwo tũkĩrora magongona ma mũciĩ na tũrakĩrũthĩrĩria ũhoro wĩgiĩ igongona rĩa kũhata mĩruru na nĩ ngũhoka ũrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũragĩthiĩ na mbere ũgĩthikagĩrĩria tabarĩra ĩno mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ na ndũgathiĩ kũraihu na tũracokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngatho mũno makĩria nĩ twacokereria o rĩngĩ gũkũ nĩ kwa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ ũndũ ũmwe na Njata FM niĩ njĩtagwo Gĩkũyũ Kairũ wa Maitha na tũkĩrĩ na mũtarani witũ na nĩ tũgĩthiĩte wega thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na nĩ twagĩcokereria mũtarani witũ na twakorwo twakĩrora twakĩona nĩkĩ gĩatũma mĩruru ĩhatwo tuona nĩkĩ gĩatũma mĩruru ĩhatwo nĩguo gũthiaga gũteterithia Kairũ no iga atĩrĩrĩ atĩ rĩu mũirĩtu ũrĩa akorwo aturati mwanake nĩ etĩkĩrio athi harĩa kĩrĩrĩ mũirĩtu ũrĩa ũikaro wake kana harĩa we angĩrwo niho hamwĩgie thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa ya nyina nĩ harĩa kĩrĩrĩ-inĩ na harĩa kĩrĩrĩ-inĩ niho tũiga atĩ mwanake nĩ mwĩtĩkĩrie athiĩ hau ona arare no mbere ya mwanake aingĩrĩte hau rĩ thĩinĩ wa wanake-inĩ wa Gĩkũyũ rĩ nĩ harĩ mbũri ithathatũ mwanake agĩrĩire gũkorwo arutĩirwo nĩgetha ae gũkaingĩra handũ harĩkũ harĩa mbũri ĩmwe yayo nĩyo ya irĩrĩ mbũri ya kĩrĩrĩ hena ya nyondo kwĩ ya ndaka rĩu ndĩrenda tũhutie ũhoro wa mbũri ĩyo ya nyondo na ya irĩrĩ icio cierĩ ũguo mwanake agakinya atĩ nĩ qualify gũkorwo no oke arare hau rĩ nginya acio ene mũciĩ ũcio rĩu ndĩrari ũhoro wa mũthuri na mũtumia rĩ nĩ moĩ mona Gĩtaũ na mona Kairũ akĩũka kĩrĩrĩ kĩa mwarĩ wao nĩ mũrutĩre mbũri icio ũguo nĩ kuga nĩ mũhe kĩrĩra kĩo ũrĩa agĩrĩire gwĩka kĩrĩrĩ-inĩ kĩu na ũrĩa atangĩka thĩinĩ wa kĩrĩra kĩrĩkũ kĩrĩrĩ-inĩ kĩrĩa ũguo rĩ mũirĩtu ũcio na mwanake ũcio matinararania hau marĩ oiki marĩ erĩ ona no hakorwo haraire airĩtu na anake aingĩ o hau kĩrĩrĩ-inĩ kĩu ũguo kĩndũ kĩrĩa mekũrara hau rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo ngwĩko na ngwĩko rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo sex play na Gĩthũngũ ũguo nĩ gũthaka marathaka na ciĩga ciao cio ciari na nĩgetha ciĩga icio ciao rĩ mathaka rĩ wenyewe na tombo-inĩ wao na ciĩga iria rĩ igĩe na ũhoro ũcio wa gũkirĩrĩria gũkiritithia thuti kagĩo magĩe na ũhoro wa gũcumĩkĩra kĩndũ mũndũ atahetwo nĩkĩo tũgĩa na philosophy ya gũcumĩkĩra wũitũ yes nĩguo na reke njũrie atĩrĩrĩ Gĩkũyũ gĩakĩrĩ kĩega ũhoro ũcio nĩ wahotekaga na tikũhoteka wahotekaga ũcio nĩguo warĩ mũtũrĩre warĩ ũcio wa Mũgĩkũyũ ũcio nĩguo warĩ mũtũrĩre anake mahana ũguo a Mũgĩkũyũ ndauga ũcio nĩguo warĩ mũtũrĩre na ũndũ ũcio warĩ watho mũnene ũũ atĩ mwanake angĩagararire mĩhaka nĩ egũcukwo kũrĩ mũciari ũũ wa mũtumia kana tatawe kana acukwo kũrĩ airĩtu arika rĩoyo arĩkia gũcukwo ndakona mũmwendi no ngana agathiĩ kũndũ kũngĩ kũrĩa atoĩ tondũ nĩekire gĩko kĩrĩa na gĩko kĩrĩa nĩ gĩgũtambio mũno na mũndũ ũcio acambe mũno acambe na njĩra nene mũno ũguo na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga atĩa ndĩrenda kuga atĩ kĩrĩrĩ kĩrĩa rĩ tiga gũkĩona o tarĩ kĩrĩrĩ kĩ nyũmba ya nyina wa mũirĩtu gĩkĩ nĩ kĩharo kĩngĩ kirehirwo giatuika gitumero kia anake na iretu na ni tondu wa gitumi kiu ri muthenya wa muthiri anake aitu na iretu ri
matirenda kiriri giki agathie na hau agakombora nyumba yake nigetha kiriri giki ri haria gituike itumero riu ariage nginya iria ngana ariage nginya iria ngana ni kiriri giki kimuciri nyumba-ini ya mutumia yes ona muiritu athia kombora ona muiritu athi ithe dia kwira ati kiriri giki hindi ya wona kioka kiingira na kena iritu ri mugokoro ucio woka kiriri kiu ri wakwira ati riu ni watuika itumiro ria wanake na uiritu naguo mothe tondu airitu na anake ni marenda guthie kora marenda guthie ri muiritu agathi agakiikaria no ni wega gukurana ati nyumba iyo muiritu oka akombora Nairobi ni extension ya kiriri kia nyina kiria ki Murang'a onagia mwana Nairobi na nyumba ya nyina Naikuru kana Murang'a o kuria ri ono gwe Canada uguo ni kuga mawatho na mitaratara ya kiriri niguo ikubatie guko ikirumirirwo o ku muiritu arathire na arakombora nyumba yagararwo no iri yakwa nyina yagararito niguo hau ni twanyitana na kiu nikio gitumaga muiritu na kiuria giki ni kingi kianorio muno ungigathie uigue muiritu akiuga nie ndiaciarire gwitu ndaciarire njukite Nairobi mundu wothe waciara atari kwa murume meruru ikorwo na condition imwe tu ya kwaga kuhatwo mundu uciarire kwa murume no mundu uciarite atari kwa murume ti muhiku mundu wothe na tohuthira kiugo kiu kuhikari na ne ruthio miruriri turiri heka undu tugwika no ni wega tutauri uguo tondu kuhika ni kuga kwendwo na gikuyu kiria gitauku no muhaka akorwo athiite kwa mundu murume na hena kiuria ingikuria angikorwo muiritu ni mwanake woka kwake na muiritu niwe mwene nyumba eno no mwanake ni mendanire makirana ni tukuhikania tugiuka magiuka nyumba ya muiritu niguciria tafarira eno hihi yahota gwituma andu ange mario ni nda ngwire we ni wahikaniirie kwa muiritu tondu ona indo ici wakora ona uri uyu wagekoragwo kwa wikiriri no uria wikiriri uguo ni ndumwe na kuga Kairu ngihikia muiritu omuthi na muiritu ucio ni areikaragia guku Nairobi agiriire indo icio ciothe areikaragia nacio acioe acitware kwa nyina tondu icio ni cia kwa nyina niguo kiria kingi kieru mwina kio ri ni kiria mukugura kiu nikio kigongona kianyu indo icio cina muiritu ucio utari muhiku kiu ni extension ya kigongona kia nyina thaburi iria yothe iku thani na gitanda na indo icio ciothe icio ni cia nyina uguo ni kuga mwana kioyo Kairu agiuka mwendane na muiritu muthie nyumba yo aikaraga muciarire ku muiritu ucio kungiragurwo piu nona ungirizoni no gwendera kwira ni ukuona handu hau mundu ucio ni agire gukorwo agitoshwo niguo na agie na miruru tondu andikirwo guo kiuria ni riri ni handu ndeciria nyonaga muiritu ahikari ona mohikimera magikagwo makanitha-ini na kuri aciaria muiritu ni marehagira muiritu uyu wao uriri nio magoro riri uyu mati niki hau mati guthitangirwo riro uma kuria kwa kiu ni kiuria kiega muno Kairu arehagirwo uriri ucio ke giki ni kiriri kiria giaku kirari githingu niguo giki ni kio kiriri kiria giaku kirari githingu uthie utwarire murume guo uthingu ucio uriri ucio wi mikana ate muiritu ucio ndagikomia mundu murume ungi thiini wa gitanda kiu na murume ona muiritu angikua ndagikomia mundu muka ungi thiini wa gitanda kiu tondu giki ni kiriri kia nyina wa muiritu na gitire mundu ungi ni kigongona ni uthingu uria ni simbo ya uthingu uria ni wareherwo hau ni hega uguo na tondu turatora moriri na ni magikirehagwo muno ri kamutaratara uriri muthinguku ni noti
no uma waguo ona we not yo uguo ri ni uri na nongorio tondu uria wothe ukite akau modernize na njira ya kunengerana ari nongorio arongoreirie ate giki ni kio kigongona kia uthingu uria warutire kiriri kia nyukwa uthie uingirie thiini wa kigongona giaku giturio thingu uria na tondu giguturio thingu uria ri we ndukana thinguke nake murume guo ri ndakana thinguke hau ni twaiguithania uguo hindi nawe wathinguka ri ni wagarara mihitwe ria ntwara hau ni hokagira ati ona ingigia nanya kia mburi kana mutumia ungi ndingimurehe ndangiuka kigongona-ini giki tondu kiria ni kigongona kia nyina gia kurirwo gigiuka handu hariku giuka handu ha ndikwenda ture hari miruru tondu ndenda tu stick he miruru pio nginya tutigirire miruru ni twamiona nginya ngoro-ini yayo toga ati muiritu ona akorwo aikaraga handu hangi angikorwo ndena muthuriwe ndanaciara mena muthuriwe ndanaciara mena muthuriwe hari ona miruru tondu iria ni extension ya nyumba area yanyi ya kigongona kiria kia nyina nikio twambire kurehe uhoro wa kigongona na ni wega kuga atiriri kigongona ni kiri miaho yakio kigongona ni kiri miaho yakio tondu twauga kiria ni kigongona ri tareke ndute ngerekano enge ya kuonania niki giatuma mutu tuko twisua ni fair kwi muiritu twauga kiria ni kigongona giake muruwe tiga muiritu hindi ria we aiganire ri hindi ya muruwe aiganire aigana nyina wa muiritu athire agiakia mwaki nyumba ya muruwe mwaki ucio niguo wakua kigongona wagitwara kwi muruwe akihaririria muruwe akimwarira uriri akimuhakira muka maguta mwiri nyina wa mwanake agicoka wona amarugira ri na hindio muiritu uria wahikio ni muruwe ni eguikarite thiku 4 thiini wa thiku 8 ni eguikarite thiku 4 kwi nyaciara weri riu nyina ri mageterera nigetha riu kumanagia na hau ri mwanake ucio wake monane na muka nigetha maciarithanie kigongona kiu na kigongona kiu gigako kinyitaine kuhitukira kuri mwaki kuhitukira kwi maguta maya mahakirwo ni nyaciara we na mwaki no ucuru na ndukariganirwo no muhaka amuhe njahi na amuhe ucuru thiini wa gikuyu ucuru ni hinya wa mundu murume uguo hindi aramunengera ri ni kumuciarithaniria kigongona kiria kuhitukira kwi mwaki kuhitukira gwi kiria kiarugwo na mwaki uguo extension ya kigongona kia mutumia uyu ri ndiri o kuria iguku nginya guku kungi na tondu twaria ndeto ino ndaikero ni tukura ri he uria magongona macio maroragwo na magatigithukanio ati we nduri hindi kairo ungithie kunengerana muruguo akihikania ucoke we nawe ukainuke ugakome na mukaguo no muhaka urekere riu muruguo agaguciare no ndungithi guciaririra muruguo nake muruguo ni arathie guguciara iyo ni philosophy ya gikuyu katucoke hare he miruru riu ni twarikia kuona extension ya kigongona na tuona extension to muiritu ona mwanake kigongona kiu agiari ni extension ya kigongona giki na kungikinya ate mwaki uyu ni wahorana ndari na muiruwe ri agire kwa muka wa muruwe ri mwaki uria no guo no mutodo nake no ku nugu aciarithirio na ni wega kuga mwene mwaki ni muthuri na wona twakinya hau ni tuguka to explain mwaki ukora we wa muthuri akehokera mundu wanja ni tuguka to explain details cio riu to ni twarikia gwika uguo ri na ni tuonire mugongoni kana murutu wa igongona ni muthuri ithe wa muiritu uyu angikorwo ndariho agikorwo ithe ndariho na kwi muiritu wina miruru na kwena muiritu wina miruru na ni tukwenda turuthiririe tugi atiriri thiini wa
magongona ri ni gukoragwo kwina mundu wetagwo mutuo ni hakoragwo na mundu wetagwo ngarana ni hakoragwo na mundu ugwitwo muiru kana kairu ni hakoragwo na wakine ni hakoragwo na muhiriga nona ni njigua rugano rwa kiama riu no mwaka tuke turore the fine details tuone murutu wa igongona no utangiruta igongona riri the first choice ya kuruta igongona riri in the absence ya ithe wa muiretu ni mutuo wake uria atwitwo ucio niwe the first choice ya kuruta igongona riri uria atwitwo ni muri uria uguo ni kuga atiriri angiko igongona rikwendagwo rirutwo ni gitau wa ng'ang'ari ng'ang'a wa gitau ni ari kahiga kegetagwo gitau wa ng'ang'a it is one and the same person in two different personalities ndenda kuga ati tondu tigithungu tuoka kwaria ndenda kuga ati mutuo wa muthuri uraruta igongona ri ni aciarirwo ni muruwe na akiriukio muoyo uria wari na muthuri uyu ungiahatire ri ugicoka thiini wa kahiga ka atwitwo ni muruwe uguo uyu no muthuri uria ahetwo mwiri ungi uguo niguo ndoiga na githungu ati uyu ni muthuri uria no ni muoyo wake uriukitio thiini wa uyu ukaheo mwiri ungi ukanengerwo mwiri ungi uguo ni kuga angiko muthuri uria ndariho ka mwana kioyo kana kahiga ka muthuri uyu twitwo muthuri uria niwe choice ya mbere niwe choice ya mbere na agikorwo ucio utwitwo muthuri ucio ndari hori ucio twitwo muthuri ucio ndari ho andu manakira mageciria tondu mundu ucio etagwo Kairo twethe Kairo take aca gutingithi uguo tondu hena ngurani ya ngarana na mutuo ithuere no tuko tugitwo Kairo kana ithuere no tuko tugitwo gitau no we ugakorwo wi muithie geni na ni ngakorwo ndi munjiro no ritwa ni rimwe ucio niwe ngarana uguo haha igongona ritingihanutwo ni ngarana in the sense ya ati ni ritwa muhuanainie no maundu mau mangi mutihuanainie na wona twaingira haha ri mutuo ni hari na bracket igire mundu no akorwo atwitwo muthuri uria na akorwo ni wa kahi na mundu no akorwo atwitwo muthuri uria na akorwo aciaritwo ni muiretu priority hindi ciothe ikaheo mutuo wake uria uciaritwo ni kahi niki ni tondu baba no arika ria ciringi no wa rika ria ukuri wa thiria maina uguo ni kuga ng'ang'a wakwa ni wa maina ni wa rika ria guka ni wa maina mundu hindi ciothe rika ria ukuri wa thi akoragwo mari arika rimwe na gukawe niguo hindi ciothe kana maituguo ni muhiku kana ti muhiku mundu akoragwo rika ria ukuri wa thi ni wa rika rimwe na gukawe tondu amamaguo na thoguo ri acio makorwo merika opposite nawe nani twara wana uguo agikogu kaguo no wa maina we no muhaka onawe okorwo we wa maina uguo ni kuga maina maya ri nimo mari na uigiririki tondu igongona riri ni riri ene nere na mwene kiu nikio giatuma tuge mutuo niwe wina priority na hena bracket njarie uguo mutuo akorwo ni ritwa rimwe agakorwo ni muhiriga umwe na ni rika rimwe uguo mundu ucio ni accurate muno agikorwo aciaritwo ni kahi agikorwo aciaritwo ni kairetu ri agoka number 2 tondu akorwo aciaritwo ni kairetu ri no uthie ukore ritwa ni rimwe na no uthie ukore muhiriga ni ngurani eto muiritu ni athire muhiriga-ini ungi na no uthie ukore rika ni ngurani tondu nake rika riake riditaminitwo ni ithe wa kuria ahikire tondu angikorwo mamu wanyu ni muhiku mamu wanyu muhiku we wa rika rimwe na guka uri uciarite baba wanyu rio kuri wathi ugu hau ukona era itimwena-ini wigie ritwa
na no akorwo agwete ha muhiriga na rika no mundu ucio ni tondu ni mutuo wake ri mundu uyu nowe uria akariukio muhiriga-ini ungi muhiriga-ini akariukio muhiriga-ini ungi to ria riu ni ndi Gacaũ wa Muya ari munjiro wa bare ya Muya no ndiukitio thiini wa muhiriga-ini wa Angũi Aithiegeni uguo ndi Gacaũ wa Muya no ndinariukio ndi munjiro ndariukio ndi Muithiegeni ni twanyitana na ungithie kuria Mucenga ni ugukora ni kuri Gĩtaũ Gacaũ wa Muya wariukio Mũmbũi na wona wathie kwa Njirũ no ugukora gwi Gacaũ uriukitio Mũnjirũ kungikinya the order of priority Gacaũ uria wariukio Mũmbũi niwe wina priority iguru as opposed kwi aria maciaritwo ni airetu gwicira hau ni ndataririo horo-ini wigie mutuo uhoro wigie ngarana tuthengie ngarana kiugo ngarana na kuhata miruru hau ni X hau tuthengie atangikorwo ni uguo ndauga tondu mutuo na ngarana ritwa ni rimwe difference ni uguo othe ndatariria now leke tuke riu twatariria horo wa muthuri ucio angikorwo andu acio eri gutiri wona twetha kwi muiritu tutinona twetha kwi mwanake tutinona othe matinoneka riu mukori ari andu aria mathire kuraciria nyina wa muiritu urahatirwo miruru ni muhiriga wa muthuri uria utanaciarwo uguo andu acio muhiriga ucio ri nio meiguru thiini wa priority meiguru thiini wa priority in a sense ya atiriri ati mutumia uyu urahatirwo ri ni ari muiru niguo ni ari airu ake uguo ri ni no ndikore ngihata miruru kwa muru wa maitu ti tondu ndi murume pasi wa muka wa muru wa maitu no ndiho tondu ndina uigiririki wa kigongona kiria gikuyu gikorwo gikirito tondu kiugaga atiriri ati mwanake uria mukuru ri nowe utangicoka nathi mwanake uria mukuru ndangihata miruru ya nyumba ya muka wa muru wa nyina no uria munini ri no ahate miruru ya nyumba ya muru wa nyina uria mukuru kumukira ni tondu mwanake uria mukuru ndangithambia muka wa mwanake uria munini ni tondu thiini wa the order ya iteyo ri tumaga kuri ithe tugoka kwi irigithathi na mwanake uria mukuru na ithe ri mataragwo me kindu kimwe uguo baba ndangihata miruru ya muka wakwa nake muru wa maitu uria mukuru ndangihata miruru kwa muka wakwa no nie no hate gwake we munini no hate gwake so in the absence of my brother hidi my brother mutuo agari igongona riria ritingithi gwetherwo mundu ungi na hena muru wa nyina na muthuri uyu wari ahate uguo agekora o uria angiruta igongona ria guthambia muka wa muru wa nyina ri na korwo atorite thiini wa ungaire niwe wina uigiririki ucio ungi next kuma he mutuo wa kuhata miruru iria niki ni tondu mukoyo ni wao kimuhiriga kirika nona kinyumba ona buri imwe ciaracirio kwa muiritu kwa nyina wa muiritu uyu ri uyu muhati hari ona ciake uguo typically o ni muka wao ngatho muno makiria nitugithiite wega ni tabarira iria twendete muno mitugo na unduire wa Mugikuyu na ndigakiriganirwo gugikuririkania uhoro wigie app iria ngwiraga na ni KTA Kenya Top Academy app na ni app iria njega muno igie mathomo ni mathomo mega muno secondary form 1 nginya form 4 ni gugikora hena subject ciothe iria mwana waku agithomaga uguo ngithie thiini wa thimu yaku thiini wa Google Play Store ni ku download app hiyo ya KTA Kenya Top Academy na download nigetha ukorwo we subscribe na shiringi 100
kiumia kigima na waigira mwana waku kana aigira thini wa app iyo hena mathomo maingi muno na subject ciothe ci hau thini wa app iyo na ukorwo agithie guthoma hena migambo miega recordetwo hau uguo ni andu mohigiriire muno githomo-ini uguo ni wega ukingire ni githomo download thini wa Google Play Store ya thimu yaku na ukorwo mwana waku ukorwo agiteithika na mathomo maingi muno na mega muno me thini wa app iyo uguo ona tukirutaga rũthiomi gũkũ na tukirutaga maũndũ ma ũndũire witũ no wega na ciana citũ cigĩthome nigetha mwana waku ndakanagikinye handu ahenio na rũthiomi kana akirwo ũndũ na rũthiomi ataramenya akorwo akiura uguo reke ciana cithome amuri gutire ng'ombe kũrĩa kabine cia gũthii gũtaha ndũkahe gũthii kũraihu nĩtũracokereria tũthie na mbere na tabarĩra nĩtwacokereria o rĩngĩ gũkũ nĩ kwa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ ũndũ ũmwe na Njata FM tabarĩra nĩ ĩrĩa twendete mũno mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ na ngĩkorwo nĩ ndũ wanyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩtũthiĩte wega tũkĩrũthĩrĩria ũhoro wĩgiĩ igongona kana magongona ma mũciĩ tũkĩrora igongona rĩa kũhata mĩruru na twacokereria mũtarani witũ tabarĩra nĩ njega na nĩ thiĩte wega mũno rarĩrio nĩ andũ haha angĩ makamaka mũno angĩ ngwĩciria na rĩa mũndũ agĩthire akiuma mũciĩ kombora kanyũmba na hau akĩgĩa twana twake akĩũĩ nĩ kĩrĩ na mĩruru tondũ gĩciarire kũrĩa kwa nyina no nĩ makĩigua atĩ mũciĩ ũcio kana kanyũmba kau akomborire no kĩrĩrĩ kĩrĩa kĩa ni extension ya kĩrĩrĩ kĩrĩa kĩa nyina ũguo nĩguo kũrĩ na twakiona ahati kana tuthiĩte na mbere tukirora uria muhati atariho mutaratara uria wagire gukorwo kirũmĩrĩrwo na nĩngwĩciria haha niho tukuhota guteithanũrĩra kana gĩtaũ no oime ato nĩ ũyũ uria mĩruru ihatagwo athia kahate gwa Kairũ na nĩguo nĩ kĩũrio na ndĩrakoretwo ndonire mũndũ tuke tuteithanũrĩte nĩgetha tuone tuteithanũre biũ tuone kana we gĩtaũ to nĩ ũĩ no ũthie ukahate mĩruru kwene nĩguo we iri no uthi ukahate kwene hau niho ndenda turuthiriria now tuiga ati miruru ihatwo ni mutuo na tuona mutuo kana kwa muiretu kana kwa mwanake tukahe kwa mwanake priority tugoka kwa muiretu na turi hau ri tondu kwenda tucoke ho ringi ri ani ngwenda utwire hena murata wakwa uragire mwana ni akihikite makire na murume na magikombora mekirio kombori-ini no hende aragire mwana murume kuma thibitari aramuinukirie kwa nyina nyina wa murume rĩu nyina wa mwanake nyaciarawe agethia kĩhiũhĩrio kũu na tondũ njiguaga ona ũngiuma thibitari ũinũke kwa nyũkwa kana wĩ mũhiku nĩ ũkũhatĩrwo mĩruru kũrĩa kwa nyina wa murume athiĩ kũhiũhĩrio kũu nĩ gũkũgĩa na thĩna kĩu nĩ kĩũria kĩega ũcio nĩ mũndũ wĩra-inĩ biũ atĩ ũngĩgĩa mwana waima maternity uthi ukahiũhĩrio nĩ nyina wa mũthuri we ndũrĩ handũ ũhĩtĩtie wĩigana kwa igana ndũrĩ handũ ũhĩtĩtie no ũngiuma maternity uthi ukahiũhĩrio nĩ mamu wanyu ona ngoro wĩna mũthuri ihuagĩrĩire kwa mũthuri guo ũrerereire kwa mũthuri guo waima kwa mũthuri guo wathie maternity no wona waima maternity wathi kuhiũhĩrio nĩ mamu wanyu ũrĩa wagũciarire rĩu nĩ tondũ taririkana hĩndĩ tũradefinaga mĩruru nĩkĩ rũkenge rũrĩa rĩ hĩndĩ ya rũramĩa rĩ maimarĩa rũramĩa rĩ nĩmo mara describe ta mĩruru tondũ wacokia rĩngĩ mĩruru ĩrĩa ũguo utirendwo uciaire gũkũ mũciĩ ucokio kwa maituguo uri uciarite no uciaire waku wa ucokia kwa muthuri ri wa utwara kuria wagiriire nitonyitana tondu in fact yona gikuyu wona tigana ithiru tuonete gikuyu ta githoni ri mundu gathigira wakwa wikuna niguo nona na thigira ti kuga no uria tu nginya ona maciariro maya kugu hau hatire na miruru ndia tucoke hare he muhati tuiga wona twarikia na mutuo ri tuigagira kwi muru wa nyina na mutuo uria tondu muru wa nyina na ni twari uhoro wa odeo ya thambio twakirikanira uria kwagirire gwikwo angikorwo muru wa nyina ndari hori kana matire muru wa nyina ri twagire guka kwi muru wa ithe muru wa ithe niwe
thĩinĩ wa category ĩyo rĩ nĩwe ũrũmĩrĩire mũrũ wa nyina wona tũma kwĩ mũrũ wa nyina rĩ na nĩaga mũrũ wa ithe rĩ rĩu tũingagĩra kwĩ nyũmba yao tukaingira kwĩ nyũmba yao wona tuingira thĩinĩ wa nyũmba yao rĩ kũrũthagĩrĩrio ũyũ nĩ mũrũ wa ithe noyo ũguo ũyũ noyo rĩ aya tũngĩtua kũmeta aya ũyũ nĩwe ũyũ nĩ mũrũ wa nyina noyo korwo nyina woyo nĩ aciarire angĩaciarire ũyũ ũguo hagakuhĩrĩria nyũmba ĩyo yao ngwenda kũheana ngerekano na kũrĩa niĩ njiarĩtwo kũngĩkinya maciarĩtwo me Wainaina nĩwe Ngecũ hena Ng'ang'a nĩwe Nyamũ hena mũndũ ũgwĩtwo Wanyoike nĩwe Wairegi na andũ aingĩ mamũĩ Kanyarĩ hena Kuria ũguo nĩguo mathiĩte hagacoka hakagĩa nyũmba ĩno ĩngĩ hakagĩa Mbũgua ũguo nĩ ũndũ ũmwe na kuga atĩrĩrĩ kwa mbarĩ ya Ng'ang'a kũngĩaga mũndũ wa kũruta igongona rĩ magĩthiĩ kũrĩa kwa mbarĩ ya Kanyarĩ rĩ kana mathiĩ kũrĩa kwa mbarĩ ya Kuria rĩ ciana icio ituĩtwo Kuria kũrĩa rĩ no ciũke irute igongona gũkũ kwa Ng'ang'a nĩ tondũ Kuria nĩ mũrũ wa nyina na Ng'ang'a ũguo kĩgongona kĩrĩa gĩgũka kĩrutĩrwo Wambũi gũkũ rĩ no kĩrutwo nĩ Kuria tondũ nĩ kwaga mũndũ ũngĩ gũtirĩ kahĩĩ kangĩ ge gũkũ no andũ acio marĩ anyina omwe nake mũndũ gwĩtwo Mathuri arĩ mũrũ wa nyina na Wairegi Wairegi rĩ nĩwe ũraciarwo mũciri ũguo ũngĩthi kwa mbarĩ ya Ngecũ rĩ tondũ Wairegi nĩ Nyamũriũ nĩwe ithe wa Ngecũ rĩ ndũngĩthi kwa mbarĩ ya Ngecũ wage mũciri rĩu andũ akũra gwitũ Gatamaiyũ nĩ mũranyita kĩrĩra kĩu hĩndĩ ndĩrakĩheana ũguo ũngĩrũthĩrĩria thĩinĩ wa guothe rũgongo rũu ruothe rwitũ gwĩtagwo kwa mbarĩ ya Ngecũ gũtirĩ mũciĩ o nomwe ũtarĩ Wainaina o nomwe takara marĩtwa marĩa mangĩ marankĩte igũrũ biũ rĩ nĩ rĩtwa rĩa mũciri tondũ mũciri nĩwe ithe wa Ngecũ nĩwe Wairegi ũguo kũngĩkorwo kwa igongona rĩrenda rĩrutwo nĩ nyũmba ĩyo itũ rĩ no rĩrutwo nĩ rĩtwa rĩa Ngecũ na Ngecũ nĩwe Wainaina na no rĩrutwo nĩ rĩtwa rĩa mũciri ũguo nĩ kuga gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũngĩbatara oime kũndũ kũngĩ atĩ oke arute igongona rĩrabatara thĩinĩ wa nyũmba icio na twĩna marĩtwa mau kĩndũ kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora rĩ tũgũkorwo tũkĩrũthĩrĩria angĩkorwo nĩ mũciri ũyũ rĩ tondũ arendwo akorwo wa rika rĩa Mwangi rĩ na ũngĩrũthĩrĩria nĩ ũkuona mũciri ciothe no mũhaka ikorwo cia rika rĩa Mwangi wona warũthĩrĩria Ngecũ ciothe no mũhaka ikorwo cia rika rĩa Maina no nĩ gũkĩrĩ iria tarũ iria igĩtuĩtwo nĩ ya baba of course tũgũgĩkorwo tũkĩrĩa Mwangi ũguo tũgwetha Ngecũ no mũhaka thĩinĩ wa mũhĩrĩga-inĩ akorwo wa rika rĩa Maina ũguo tũngĩthiĩ kũrĩa kwa bamu nyinyi Kuria rĩ tũtingĩoya Wainaina wa Kuria tondũ nĩ wa Mwangi tũgwetha Wainaina wĩ rika rĩa Maina nĩgetha harũke haha nĩgetha hote kũruta igongona rĩkũbatie kũrutwo nĩ baba mũkũrũ tondũ ũrĩa nĩma niwe na nĩ mũhĩrĩga ũmwe no rika nĩ wona nĩ rĩaregana ũguo thĩinĩ wa ũhati wa mĩhĩrĩga rĩ wa mĩruru rĩ ũkona gũtirĩ hĩndĩ tũrĩbatara ona ũrĩa tugaga wakinĩ no wakinĩ no tũmũbatare angĩkorwo mũndũ ũcio bũrũri wa kũraya ndũngĩona mũtuo wona tondũ rĩu ngwĩciria sofa nĩ wona nĩ twaria ũhoro wa mũtuo nĩ twaria ũhoro wa mũrũ wa nyina nĩ twaria ũhoro wa mũrũ wa ithe nĩ twaria ũhoro wa mũgendi wa ithe nĩ twaria ũhoro wa nyũmba yao nĩ twaria ũhoro wa mũhĩrĩga bari na gwĩka maũndũ macio mothe rĩ no ũkorwo nĩ wathire bũrũri wa kũraya andũ aya othe gũtirĩ mũndũ ũngĩona haha nĩho rĩu wakinĩ angĩũka arute igongona wakinĩ oke arute igongona thĩinĩ wa classification ya wakinĩ nawe wakinĩ igaĩtwo maita merĩ kwĩ wakinĩ wa kahiũ na kwĩ wakinĩ thĩinĩ wa ũkũri wa thĩ thĩinĩ wa ũkũri wa thĩ kũngĩkinya nĩ wakinĩ rĩ priority ĩheagwo wakinĩ wa rika rĩa kahiũ
wakine wa rika ria kahiu nĩ kuga mwaruire hamwe mwatemirwo ngode hamwe priority heagwo wakine wa rika ria kahiu tondu rika ria kahiu ri mundu ucio no acoke orere waku na ndakorwe hetie he mutaratara tika memo he mutaratara wona twaga wakine wa kahiu ri hindi yo niguo tungihuthira to ni twaga wakine ura wa kahiu ri tuingire wakine wa kuri wa thi haha wakine wa kuri wa thi ri no muhaka akorwo muthuri wa kiama hau niho kiama giukagira uguo ni kwenda gwitikia ati nigetha mundu ucio agakinya ati no hate ri ekuraihu muno ngwiciria no waigua aona ni kundu kunene nginya muhiriga nduroneka no ndungiuka njire ati kuria kwa bare ya ngesho muthuri wa kiama akahate meruru kuo na no waiguura twina list ndaihu best na ati aria mangihata haha thini wa andu anyu kwi andu aria mangihata haha ucio ni mundu wi kuraihu muno na ndangikinya ati no ahate ona cases ciake kuhata no muhaka igikorwo cire nyinyi muno ati no akinye no ahate so riu ni ngwicia ni twaririria uhoro wa muhati details cia muhati ni tuona angikorwo we ni ukwi kuhata mihururi kura hata no ginya na ndoro wa mucucio ri no ginya ukorwo hihi we warika kana ria kahiu kana ria ukuri wa thi na ndoiga nigetha tugakinya wi kuraihu muno tondu we ona maita maingi ugigatuika ati wewe wakine wa mundu uyu urahata guku na ni wakine wake thiini wa horo-ini wigi ukuri wa thi wi kundu kuraihu muno wi handu haraihu muno ati nigetha utuike ati he handu ungiuka kuhutania na kigongona giki tareke nyambe ndarĩrie hanini niki giatuma njuge hanini tondu ndeka citu nacio ni cia tareke njuge hanini niki giatuma justify muthuri wa kiama wa ukuri wa thi woyo thiini wa kirira gia gikuyu ri thiini wa ruracio rwa gikuyu ri ni kuri mburi itagwo ya kuma riri guthii riri na ritwa ria itagwo ya ngoha mwana ngoha mwana nayo ngoha mwana irutagwo hindi ria mundu warika ria mwangi aikoni de warika ria mwangi na ithe wa muthuri na mutumia wakwa ne wa mwangi tanie uguo ni kuga muthuri ucio ne wakine wa wona twakinya ni ukuri wa thi naguo thiini wa gukorwo uriri wa maitu uhaicagwo ni mwangi ri ni ngatarirwo ati ni haicaga uriri ucio wa maitu na area ti mburi ya ndoco iragwo ni mburi ya itio ni mburi ya gikeno ikarutwo ikareo ni atumia ikareo ni atumia nigetha ikurute uriri igutware kiriri uguo iyo ni evidence jiganu ati kwi hindi ungikora tondu ni kwaga wikina ni gwakinya muthia fiuri no wikore ukiruta igongona riria ni tondu mburi ino korwo hatiuma na uigiririki waku gukorwo wi wakine wa muthuri uria ngoha mwana ndengirutagwo ngoha mwana irutagwo ni tondu ni yakuoya status iyo yake ya gutwara thiini wa riri uria ya gutwara riri uria otoria muru wa nyina na uyu imutwarite thiini wa riri ucio kuguo ngoha mwana niyo yatuma muthuri ucio wa kiama akinyirio status iyo no niyo the list nĩ ngatho muno makiria ndirona ciuria turitio haha ngakena muno makiria ni ciuria cia bata muno makiria na ngwihoka kahinda ga ciuria gakinya uri ndiona ngiurio hihi mundu ni athie agira mwana barabara na inuka kwa murume kana hihi akwata miru ngona ngirwo maitu timugure ari okiriri-ini kia nyina nake mwari ni agira mwana hau kana ni gukuhatwo miruru ni ciuria nyingi muno cia haha na ni ngatho muno ni nguhoya thenjo amtutikota kuhutia ciuria cianyu muthenya wa umuthi turenda tabe tulikirie kirira giki tukigue tulikirie wega fiu nigetha tuka kuria ciuria turia ciuria wega kahora tutari na kirira
na nĩ ngatho mũno makĩria ũhoro tondũ ndeka citũ nĩ ciahana ta ciathira nĩ thayo niĩ nĩ ngwenda kuga ũhoro no nĩ wega kũmerĩra atĩ tũtinatinia kĩrĩra kĩu nĩ tũgathiĩ na mbere he ciũria nyingĩ ndĩrandĩka haha ona tarĩu woiga kĩu nĩ ndakĩandĩka nĩgetha tũgoka twenjerete nginya tũtigĩrĩre tarĩu kwa mũhiano he kĩũria gĩkoretwo gĩtũgia mũno gĩtũmi gĩa gũthutũkania arĩa mararĩa nyama ici nĩ tũkwenda gũthutũkania nĩkĩ gĩtũmaga twende gũthutũkania nyama ici arĩa maracirĩa koguo nĩ tũgoka haha nĩgetha tũtarĩrie maũndũ macio na tũngĩenda tũke tũkĩrutanaga ũhoro ũcio wa mĩruru tũke tũthutũkanĩtie nĩgetha kumanagia na hau mĩruru ĩtige gũtuĩka vocabulary ĩtuĩke nĩ ũndũ tũĩ rĩu nginyagia hĩndĩ ĩrĩa Mwene Nyaga agatũkinyanĩria atũhe kanya kangĩ ta kau atũhe ingiuga mwĩroreri na mũthikĩrĩria ũtigwo thayũ wa Mwene Nyaga na nĩ thayũ niĩ njĩtagwo Gĩtaũ wa Ng'wa Mathu mũithiege nĩ wa Mbare ya Njano na nĩ thayũ ona nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩire tabarĩra ĩno o rĩrĩa ciharire thaa 1:30 rĩu wĩrorete kwĩhanda thaa 3 nĩgetha tũgĩthomerwo mohoro nĩ mũthomi wa mohoro na ndacokia ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ ona gũkĩenda tabarĩra ĩno na njĩra nene mũno nĩ cokagĩrwo mũthenya wa Kiumia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ũguo ngĩkorwo wĩ hau ũguo ũtegeire hau ũguo ũkahingũrĩra Njata TV mũthenya wa Kiumia cikĩhanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ tũgakorwo tũgĩcokera tabarĩra ĩno na mũthina mbere na gũthikĩrĩria ona Njata FM Kenya kana bũrũri ũyũ witũ wa Kirinyaga wothe handũ warũma nĩ ngwĩciria nĩ ũkĩũĩ na tũkĩrĩ na gakenge gũkũ Nairobi na Kiambu 92.7 ũguo nĩ wega ũgathiĩ na mbere ũgĩthikagĩrĩria Njata FM kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩyo yothe nĩ ngatho niĩ njĩtagwo Gĩkũyũ Kairũ wa Maitha ũtigwo thayũ na nĩ thayũ